Wewe Goliathi. Thutha wa ciama na mĩahu ya ũteti gũthima na hinya ithurano-inĩ nini iria irarĩkĩrĩirie mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri, ihinda rĩa gwĩcokanĩrĩria nĩ ikinyu. Arĩa marahatĩrĩirio magĩcũrania njĩra cia kwarahũka rĩngĩ, na arĩa marahotire makĩinia rũhĩa na kwĩhũra ithũri. Kati ya viti 7, si ndio, ya ubunge na senate, yote 7 ilishindwa na broad based government. Ni kweli ama si kweli? Gatagatĩ-inĩ ga cama na ũrũrũ wa maumĩrĩra ma ithurano nini, niho mũng'ethanĩro ũtigĩirwo kĩbarũa gĩa kwĩyarĩra Hinya Mwerũ na kuongerera mayũ thĩinĩ waguo, kuona na gũtuĩka ciama imwe thĩinĩ wa mũng'ethanĩro ta DCP na Jubilee nĩ irainũkirie ũhotani icigo-inĩ itiganĩte. UDA na thirikari nyandandũku maronekire kũmakĩria mayũ. Hoswell Kĩnuthia nĩ mũthathaũri wa ũteti. Maumĩrĩra macio nĩ maronania nĩ kũrarĩ na ithenya mwena-inĩ wĩgiĩ campaign ya United Opposition, tondũ kĩrĩa United Opposition irekĩte nĩ irathiĩte ga project gũkorwo wĩ overconfident, na magagĩkorwo magĩgĩtarĩria andũ maũndũ marĩa megwĩka, na wageria kũrora maũndũ marĩa matanathiĩ wega thĩinĩ wa United Opposition, no nginya rĩu macoke drawing board-inĩ nĩgetha marore. Ona gũtuĩka kĩama kĩa DCP kĩrĩa gĩtongoragio nĩ Rigathĩ Gachagua kĩronekire kũruruma kũrĩa guothe kĩrarũgamĩtie ahũranĩri, igũtha rĩa mbere ya rũgongo na gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Marava, kũrĩa mũng'ethanĩro ũrarĩ na uge mũnene, rĩcuhũrĩte matanya ma ngwatanĩro ĩno, ona gũtuĩka kũmwe yugĩte ithurano ici itinatabanio na ũma na waragania. Nimejionea maajabu. Mimi sijaiona election mtu akichukua polling station hostage. Jana nilijionea na macho, na maajabu ya Musa ni kwamba hiyo yote inafanyika with some complacency ya IBC. Gũkĩrĩ ũguo, hihi nĩkĩ kĩrabatarania nĩguo mũng'ethanĩro ũcokererie riri ũrĩa ũraingĩrĩte naguo kambĩini-inĩ? Mũhũranĩri wa United Opposition nĩ araraidaga mũno na wave ya thirikari gũkorwo ĩtarĩ popular, araremwo nĩ gũkorwo outline manifesto yake wega kũrĩ aikari. Mamenye campaign na kũhotana to ũhoro wa emotions, nĩ ũhoro wĩgiĩ strategy, na rĩu mamenye magagĩkorwo na nditi nene mũno, tondũ magakorwo makĩgeria gũtunyũkithia mũndũ wĩikarĩire gĩtĩ tayari na arĩ na machinery cia state na mechanisms ciothe cia state. Hihi nĩkĩ kĩrabatarania nĩguo kũhe mayũ icoka cia mũng'ethanĩro na makĩria gĩthurano-inĩ twerekeire kĩa mwaka wa 2027? Wĩra mũnene mũno wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩrutwo nĩ wĩra wĩgiĩ grassroots mobilization, na ngwĩciria mwena wa thirikari nĩ ũrahotete gwĩka grassroots mobilization ũrĩa kwagĩrĩire, magakorwo na structures cia kuma o harĩa grassroots gũthiĩ nginya national level, na ngwĩciria United Opposition matirĩ marathondeka structure icio cia kuma grassroots iria ikamahotithia gũkinyĩra andũ a mashinani na gũkorwo makĩoya kura ciao kuma mashinani. Mothe kenda wa 10 nĩ atĩ harĩo nĩ advantage mwatũko nĩ weyumĩria tene, nĩgetha matigakorwo magĩtongorio nĩ gũkorwo me overconfident, mahote kũrora maũndũ objectively. Na nĩ wega rĩu mambe mamenye atĩ maũndũ marĩa makoretwo makĩhũthĩra gũkorwo magĩtindĩka siasa na mbere, haswa twathiĩ thĩinĩ wa matũũra-inĩ, maũndũ macio no makorwo ti mũhihi mangĩ appeal kwĩ mũndũ ũrĩa wĩ matũũra-inĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Ikua wa Boshi.